Hodi. Oh, karibu Simon. Asante. Uhoro wako? Ni mwega muno. Uri kwega? Ndio kwega. Tabarĩra ya wathire kũ ũmũthĩ yerekeire mwena wa Joska kaunti-inĩ ya Machakos gũkũ ndĩranyitwo ũgeni nĩ mũtumia ũyũ Teresia Nyokabi na ena rũgano rwa wathire kũ. Kikara gũkũ Joska handũ hetagwo Premier kala sawa sawa. Rĩu wĩ ndarĩ na mwana wakwa worire hetagwo Ayubu Gĩthua. Mwanake ũyũ orire rĩrĩ nona corona itigetie mweri umwe nigetha ingire hau leho mwanake disappear rĩu ndakiugaga atirĩrĩ kala hihi agithire njai akaremwo nĩ gũcoka nĩ ũndũ wa corona li hau leho hari hingicaga muno gacoka rĩngĩ ngeciria arĩ o kũndũ rĩngĩ na behavior lolai nĩ njikaraga ngarora igũrũ na ngola Ngai na ngera Ngai we nĩ Ngai hatirĩ handũ tolaga na nĩ manioro na mwana ũharĩ ari na nĩ maniwe waheire mwana ũrĩkũ kana mwana ũyũ nĩguo njiarĩte na thĩna mũingĩ mũno ũyũ anjigire pumwani mweri mũgima ndigĩte aya angĩ matarĩ mũndũ wa kũmarora ngĩikara pumwani nake nginya Ngai witũ akĩndeithia ona nderagwo ndarĩ ho nĩ akuire no kwa hinya wa Ngai akĩmũruta muoyo ũguo nĩ mwana ngereire na maũrũrũ maingĩ mũno gacoka ngona atĩrĩrĩ twatigana na mũthuri wakwa baba wao nĩ akuire rĩu mũthuri wakwa nĩ akuire ũguo nĩ twathiĩte we ararĩ hũthĩra ya gũthiĩ na kũu kwa baba wao ũguo rita rĩa mũico rĩrĩa athire kũgeithia mama we aciara kũu na agĩkora cũwe akĩra cũwe ndoka ũndathime na nĩ athite na kairĩtu gaka na cũwe akĩmwĩra nĩ amũrathima ndĩrakwĩra oima kũu maũndũ nĩguo mahĩngĩcanire. Mbere ya orĩte mwanake ũyũ Ayubu Gĩthua ekaga atĩa? Ayubu Gĩthua arutaga wĩra wa gũthondeka mabarabara ũguo arĩ ndereba wa matinga na gũikara gwake ikaraga na gũkũ Karel nĩ akoretwo ahikalia kĩhiko kĩarĩ kĩa mĩeri 4 no rĩu rĩrĩa maikaraga kũu rĩ nĩ ndaiguire nĩ ahikalia rĩ ndatumire mũirĩtu wakwa ũrĩa mũkũrũ na ũrĩa mũnini mathi magakĩmenye kũrĩa andũ aya maikaraga nĩ mathire na gũkũ Kareli na makĩmakora na magĩtugwo na marĩkia kũmatuga nĩ macokire mwanake magĩũka makĩnjĩra hey mami Gĩthua witũ rĩ mũtumia wake rĩ ona nĩ mũritũ litelada ngĩmera haya nĩguo Ngai witũ akĩgocwo tũikarangĩte rĩ mwanake akĩhũrĩra thimũ rĩu ũyũ wakwa akĩnjĩra mami tũrĩ na thayũ ona liture twe hakuhi gũgũciara ngĩririkana ũrĩa nderĩtwo nĩ ciana irĩkũ ngĩmwĩra haya Ngai ndakĩgocwo mũno we ndokaga gũkũ mwanake nĩ okaga no mũirĩtu atĩ nĩ atũraga amwĩraga amũrehe kũrĩlia akamũrehe nĩ tũrĩthiĩ no ndarĩ andehera mũirĩtu ũrĩkũ no mũirĩtu kũrĩa umĩte rĩ na kũrĩa niĩ njiarĩtwo rĩ nĩ kũmwe nĩ aikarĩte mũno atekuona wĩra kũndũ twahoyaga mũno arĩ mũhoi Ngai mũno ona nĩ anjĩra mami kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiumagwo thutha nĩ maithori wĩra ũrĩa wanatũrutĩra no nginya Ngai agũteithia tũkũrĩhe mwanake ũcio wakwa nĩ endete kũruta wĩra mũno ona nĩ agũkoretwo agũra mũgũnda Nyahururu nginya na certificate niĩ ndĩ nacio gũkũ ona nĩwe wacugurikĩire nginya kaploti kangĩ ngũrĩte na kũu Maragwa ũguo nĩwe mwana ũrĩa ũrandoraga mũno na kũnũmbũia gũkũ rona nowe ndatũmaga ũguo nĩ hacora nĩ mũndũ ũĩ kũhacu mũno. Mwanake ũyũ orire na njĩra ĩrĩ na kĩriga mũno kũringana na ũrĩa tũratarĩrio nĩ nyina. Rĩu thutha wa ũhoro rĩ nĩ ndakĩrutaga wĩra na gũkũ Gĩthũrai barabara ĩrĩa yathondekagwo atĩ rĩu aikaraga Kareli no oimaga Kareli agathiĩ Gĩthũrai wĩra atwaraga matinga manene ma bulldozer nĩguo wĩra ũrĩa athomeire rĩu ũguo arutaga wĩra kũ akĩra Injilia mũthenya ũmwe hwaĩ-inĩ atĩrĩrĩ Injilia la rũciũ rĩ Jumatatũ rĩ ndigoka wĩra ngoka Jumatatũ Injilia akĩmwĩra nĩguo lĩkĩ ndetwo na ihenya mũciĩ rĩu akĩmwĩra gĩkĩbanga itinga rĩaku harĩa mũico nĩgetha rĩtikanahingĩrĩrie maya mangĩ kuma agĩkĩbanga Injilia ũcio atwĩraga mwanake ũcio arutaga wĩra wega mũno nĩ amwendete mũno
lamba cia injilia nĩ ngoragwo nacio koguo ũcio wamwandĩkĩte gũka kũra rĩ nĩ hau auga ndagoka wĩra mandi la kuma hĩndĩ ĩyo rĩ Lali ndamũbataraga gũkũ tondũ ndũrĩte ndũmĩte kũ tondũ ndioka gũkũ nĩ hĩndĩ ndĩrokire ndikarĩte ithe ndĩrona ndiũkaile ũguo mũno nĩ hĩndĩ ndĩrokire rĩu gũtuĩka wa gũikara gũkũ otherwise ndũrĩte wĩra wa kũrutĩra wĩra Nairobi gũka kuola rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ ndamũhũrire thimũ Friday tondũ athire Thursday thimũ nĩ yarĩraga ĩkarĩra no ndioyagwo no mũtumia wake njĩrire atĩ lake nĩ amũhũrĩra rĩ atĩ nĩ ahalaga tera ũyũ ĩgacoka ĩkaga gwĩka atĩa ĩgacoka ĩkaga kuoeka kumania na hau mĩhang'o ya kũmwetha ĩkĩambĩrĩria na ndaigana kũgĩa na umithio oro wothe no mũtumia ũyũ nĩanjĩrire atĩrĩrĩ rĩarĩ na kambuni maceraga nayo gũkũ Kareli acio maceraga nao rĩ ti andũ atĩ ehokeku nĩ taya makoragwo mareraga macuĩrĩ mau tĩnduala atĩ rĩarĩ na arata ta acio ona agĩtũrutithia wĩra mũritũ agĩtũtwara nginya kũu Kareli atĩ tondũ nĩkuo arata acio ake makoragwo nĩagũrĩte nginya mabati ma gwaka ũguo na mabati mau morĩire nakũ rĩu rĩatwarire rĩu mwanake ũyũ wakwa mũkũrũ na mũndũ ũngĩ lake magĩthiĩ nginya nakũu Kareli kũndũ iltirio kũrora kalela kũu thĩiniĩ hihi akuĩtwo nĩ andũ acio anjuĩrĩ icio rĩrĩa nĩ mathire makĩrwo atĩrĩrĩ atĩ mwanake wakwa atĩ mathire itaha nĩũrona atĩ mathire itaha na makĩnyitwo kũringana rĩrĩa riboti ĩrĩa mandeheire atĩ mathire itaha na makĩnyitwo ũguo itaha nĩ rĩrĩ tondũ andũ aya meitaga ithomo ici citarĩ njega atĩ nĩ mathiaga gũtaha atĩ gwĩ kũndũ mathiaga gũtaha rĩu tũkĩrwo tũtangĩruta tũrute mbũri anga ithatũ na mbũri ĩmwe nĩ ngiri cigana tũkĩmake sure nĩ twaruta mbũri irĩkũ tũkĩleana ngiri 15 igĩtwarwo kũu kwa andũ acio na gũkũ Kareli maikaraga kũndũ ithaka-inĩ nĩguo nderagwo nĩ mwanake akĩrwo atĩrĩrĩ mwanake wanyu rĩ eho rĩu kĩrĩa tũgwĩka nĩ kũmũgucia tũkũmũgucia acoke kũ matikorwo hamwe na mũndũrũme hihi agĩthiĩ akĩungana na mũtumia ũngĩ o wa ithomo ici nĩgĩkorwo nĩ ithomo ici githĩ ndangĩkĩrutaga wĩra kana akorwo he handũ arutaga wĩra tondũ nĩ kairĩtu kangĩ ahikĩtie ka Mũrang'a na kairĩtu kau maikaraga nako gũkũ rĩu kairĩtu kau nĩ macokire magĩtigana na gĩthiĩ na mwana wake ũmwe ũrĩa tuĩtwo mũthuri ũrĩa wahikĩtie ona gũtuĩka nĩ twagĩcokire tũgĩtigana ona ndacitũmĩte andũ mathiĩ mangĩrĩre kairĩtu kau Mũrang'a na makĩndehera gũkũ makinyaga ũtukũ rĩu rwara kau karĩ ka mbere rĩu rwara ũyũ ũngĩ tondũ he ka message ndonire andĩkĩte handũ atĩ ageretie gwetha mũtumia ũrĩa ũngĩmũkenia akaga ndĩtoĩ kana nĩ rwĩmbo kana kĩ kana nĩwe watigire andĩka kanyamũ kau rĩu kau hau nĩho handigicaga mwanake niĩ nyonaga arĩ o gũkũ ngwĩciria nĩ kũhĩngĩcwo ahĩngĩcirwo hakiri akĩona rĩu nĩ gwathũkana ngacoka ngona atĩrĩrĩ angĩkorwo ciana ciakwa nĩ ciathire na ikĩnjĩra mũirĩtu wake nĩ mũritũ rĩ rĩngĩ hihi magĩkorogocana hihi mũirĩtu akĩnyitwo nĩ maroho moru agĩruta kĩ rĩrĩa mwanake akorire mũirĩtu ndarĩ na nda rĩ niĩ hau nyonaga tarĩ ho kwa njari harĩ haritũ mũno mũirĩtu ũcio nĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ tondũ ndakĩrĩtwo ena nda rĩrĩa mwanake orire kĩmũra Njoki ndũkamake ona kana kau kenda gatigakũmakie kau Ngai nĩegũgũteithia Ngai nĩegũkũhe kana akũhe kana rĩ nĩtũkũrera nĩguo ndamwĩrire nginya rĩrĩa mwanake agoka agakora nĩtũmũrereire kĩ kana rĩu mũirĩtu anjĩrire atĩ mami niĩ ndirĩ na nda ũndũ ũcio ningĩ ũkĩamba ũkĩmakia mũno ngĩmũria haiya na ndĩrarĩtwo nĩ mũrenda kũnjiara niĩ ndirarĩ na rĩu ũhoro ũgĩkinya arĩ na mwĩhoko mũthenya ũmwe wa mĩthenya mwana wake no agacoka na mũciĩ muoyo mwana wakwa muoyo ona hĩndĩ nyonaga nĩ athiaga rĩmwe ageciria wendo ũrĩa twarĩ naguo nake ngacoka mũtumia wake nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ agĩthiĩ rĩ ndarĩ namba ona ĩmwe ya mũndũ akuĩte na mũtwe
lirola uguo ndangihota kuhurira mwari wa Lila na ndangihota kuhurira nginya mutumia wake tondu lamba ndacikuite mutumia riu letigalie lake ona ndiu kana liakihikire njigua arutaga wira rwaka handu hahandi we lowe litwaranagiria o wega wathari tungimuria ri kuigua kuherogano wega iloro rikare ihinda riraihu ngai witu amuhe hinya tondu njui ni mwambiriria guthii gwetha mwalo uyu roho wa mutongorie mugathi uguo mumukore uguo ndolire mwathire uguo mugikorwo ngindolire muthiete barabara muthiete mwena mwari wa Lila mukimokora ni gukuaga indo kuu na mukimwikira ngari mukimurehe ngai amuteithie ngai amuhe hinya ngai amuhe maitho malele makuola haria mwana uciari to ni murahota guthii mukahungura riu tari uri kwaria mari tiga ngai amurehe ri ola he mundu ngimenya kana mwana uli orire la reu oguo mweka liekuelekana ici nicio ciugo ciake kuri murio wake Ngai mwana wakwa Ayubu Githua oi ndukiririkane wendo twandalite lawe ma loririkane ura ndakwendete loritu taririkana mawira twalaruta lawe mwana wakwa wathire likila ndu akihuririo la thimu la ndiagikuhiteirie tarore ura ndahiliririkire tarora nginya wira lwaremire oi mwana wakwa ndukiringwo tu lethai lari ugitumanei ukinjire atiriri mami tiga kieha ndathire gwetha la loguka tarora nginya mugundu uria wagurire la hururu la wanjirite li ukundwara riu lili ndurala indo ciaku ndura ngwetereire nguo ciaku njuritie guku ngomaga njukagira ngaciola la ngaciariria koiga nguo mutikamake no mukehumbwo ni mwana wakwa muikare o uguo gutiri kundu murathi le ngwetereire lori tu mwana wakwa la tondu le njui lwaliendete la lwajiguaga ndaguthaitha na ndahoya Ngai uri uhinguraga ituriko iria mbura ma akuhingure haria uri utuike wa kunjiciria riu ndacokire mucii riu ndikoragwo agakali kuria ndaikaraga ona ndirutaga wira uria ndutaga ndauhinganirie riu ndokire guku Joska njakite gatuka haha ndirahota kuhingura ni ma stress ndaguthaitha mwana wakwa ndirathaitha nginya Ngai akuorote uguo amwakuorota uroka guka nigetha njokwo ni thayo ngakiriaga na ngakinyua na ngakihota gwithamba tarore nginya gwithamba likwaremire nikoragwo ndituhirwo muno Githua ndaguthaitha muciari wa ni muritu muno na mwana la thakame ni nditu likoragwo indituhire muno uka mwana wakwa lingwetereire loritu uka twike ura twekaga nawe Ayubu Githua miaka iri nireketie guthira kuma waimagara na ndumenyekane na kuria wathire tuma guku kwanyu mwena wa Joska na mami wanyu atoherogano rwa keha uria aturaga na keha kia ngoro na meciria akiuria na kuria wathire aria muciaranino nao onao matoire na keha kingi makienda tu oro gukuona ringi meyuragia wathire ku shoka na mucie wathire ku Ayubu Githua jetago Simon Kibe Nĩ wĩrĩrĩrie kũgĩa na mũciĩ wa Nakuru City igithia thĩinĩ wa Havana Estate Nakuru na ciringi 599 kwĩna ready title deeds SMS kiugo broti kũrĩ 20321 kana ũhũre 0725 000 222. Ũngĩenda gũtuĩka njorua ya machini nene kana heavy machineries Okago Kilimambogo Highways Building and Technology. Thukuru tabrito muno na iganda guku na nja wa bururi. Uthomere courses ta plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na genyigi. Apply kuhitũkĩra thimũ online kana tucerere Thika Garissa Road, Mugoga Stage. Kilimambogo Highways Building and Technology. The power
And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Citizen Digital.